Nĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya thutha wake kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa ira. Na ũmũthĩ Kindiki na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ nĩ magĩire na mũcemanio na thothaitĩ citiganĩte cia atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Embu, na nĩ gũkũ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wonekanire kwĩyumĩria na gũthoma gatagatĩ ka mĩario ya atongoria matiganĩte, gũkonekana ta icera rĩa Kindiki Mount Kenya rĩthondeketwo rĩrĩ rĩa gũthima ũriku wa iria ũteti-inĩ, ona gũtuĩka Kindiki augĩte we ndakwĩingĩrania na haro cia gũthima na hinya wa kĩũteti. Kindiki ni kiongozi ya Jamhuri ya Kenya kama wale wetu wengine. Hakuna kiongozi wa tumbo na hakuna wa mgongo. Icera rĩa Kindiki gũkũ rĩũkĩte ciumia nini thutha wake gũcemania na atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ngũrani cia Mount Kenya, na kũronekana ta muoroto wa icera rĩrĩ arĩ nĩ kũhoreria mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana kũrarakwo nĩ thirikari, no thirikari ĩronekana ta ĩrenda kũhũthĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ. Tusifanye siasa kila siku na kila mkutano tunaona siasa. Kwanza tuzingatie yale mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida. Tunang'ang'ana na kuboresha mapato ya kilimo, mapato ya mifugo, mapato ya maziwa, mapato ya biashara ndogo ndogo kama bodaboda. Mwaria thutha wa ũngĩ mũcemanio-inĩ ũyũ rĩtana nĩ rĩikirio kũrĩ mũingĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhĩngĩcwo nĩ ateti na kũregana na thirikari, makiuga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mũingĩ ũkũgunĩka na nĩ ihinda rĩa Kenya kũgetha, makiuga atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtibatiĩ gũtigwo na thutha nĩ ũndũ wa kuma thirikari-inĩ. Mnataka tushirikiane na serikali ya William Ruto pia yeye akuja atuletee maendeleo, ndio maana tuweze kwenda mbele. Hiyo ingine ya 2027 tutaongea after tuangalie checklist yetu. Tuambie professor, tulikuambia hii haujafanya. Mĩario mĩceke nĩ yonekanire ĩkĩerekerio kũrĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ũrĩa ũkoretwo akĩng'ethera thirikari igũrũ rĩgiĩ ũnyitani mĩgwate, atongoria makiuga atĩ Muturi arahũra ũteti wa kwĩmathĩra ngumo. Nianze kusomea naibu wa rais hapa ama na governor ama hata na rais, nijifanya sasa nimekuwa shujaa sababu namsomea naibu wa rais, namsomea rais mbele ya watu to be populist. Ihinda-inĩ oro rĩu ũteti wĩgiĩ mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ SHA nĩ ũhũrirwo, atongoria makiuga atĩ mũingĩ ũraga kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kũhenio nĩ atongoria arĩa marang'ethera thirikari, no ningĩ makahinyĩrĩria atĩ marĩhi ma SHA mamũrĩkwo werũ. Sababu tumekasirika, hatutaki kuambiwa ukweli, kwa sababu tukianza kuambia ukweli mnakasirika, mnaanza sisi sasa tuko hivi. Tutaendelea kuboresha hii huduma ya afya, hii insurance ama bima ya afya, ili kuhakikisha hakuna mwananchi anafinyiliwa katika yale malipo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.